Samidoh kana na rĩtwa rĩngĩ Samuel Muchoki arĩrĩo his real name nĩarĩkĩtie kwĩgwatĩra ũhotani mũnene mũno na wa mwanya. Nĩatugĩtwo na ũhotani mũnene mũno, ũhotani wa gĩbũrũri, na ũkamũtiga aihũrĩtwo na gĩkeno kĩnene mũno na agegete mũno, and also filled with so much pride in himself, kuona atĩ his hard work and also his efforts in music are finally paying off in such huge ways. Samidoh nĩakorirwo akĩingĩra ũini-inĩ professionally about 5 years ago, na kumania na hau agĩkorwo akĩrekereria nyĩmbo itiganĩte, nyĩmbo iria ciakorirwo icie hit songs, some of the best and biggest hit songs we've heard in the Kikuyu music industry, na agĩkorwo wa kũgĩa igweta mũno. We've seen him rub shoulders with some of the biggest names that we have in the country, both on the political side and also in the music and entertainment industry in the country. Na rĩu kũrĩ mũthenya wa ira, Samidoh nĩarakorirwo agĩshare some very big news na arũmĩrĩri ake na mafans ake, akĩmacokeria ngatho cia mwanya mũno thutha wake gũkorwo akĩnĩmwo among the movers and shakers a bũrũri ũyũ witũ. And not only that, he was also ranked among the top 10 most followed Kenyans, in fact with over 1 million followers on Facebook. Samidoh e ũmwe wa andũ aya ndeto iria onake iramũtigire agegete mũno kũnĩmwo as one of the movers and shakers of the year 2023, and also gũkorwo among the Kenyans who have hit over 1 million followers on Facebook ti ũndũ mũhũthũ. Na nĩarakorirwo agĩshare ndeto ici akiuga huu mwaka truly humbling. Thanks to you my fans, we keep growing and inspiring each other to more music, hashtag Mũrata wa Ngai, hashtag year of positive vibes, hashtag Mungu mbele. And then he shared these two recognitions kuria arakorirwo akirecognizwo as part of the movers and shakers 2023, and also among the top 10 most followed Kenyans mwena wa Facebook. Na nĩ ũndũ ũratigire Samidoh very humbled, akiuga this is such a humbling experience. Samidoh was named as being part of the most influential and movers and shakers of the country the year 2023, o hamwe na other big names such as President William Ruto, Raila Odinga, former President Uhuru Kenyatta, Martha Koome, Anne Waiguru, ona mũini Otile Brown, ona nginya Eliud Kipchoge, just to mention a few. Na agacokeria mafans ake ngatho cia mwanya mũno nĩ ũhotani ũyũ mũnene. He could not have made it without them, na akamera nĩ thengio mũno. Ona nginya gũkorwo akĩhit over 1 million followers on Facebook ti ũndũ mũhũthũ. Very few Kenyans have managed to pull that, na akauga nĩ thengio mũno, and on to more greatness. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.